DJ Macdee na Wahu Wakariithi had their wedding today at PCA Zimmerman Church. Ũhiki uma mũgemu mũno na arata, family o hamwe na fellow artists and Kikuyu celebrities nĩ mewĩkinyĩtie ũhiki-inĩ ũyũ na gwĩkĩra wĩra atĩ DJ Macdee na Wahu Wakariithi are now officially legally married. Ona nginya mũciĩ kwa Wahu Wakariithi rĩrĩa ekũgĩrĩtwo kĩroko ũrĩa kawaida mũhiki agĩragwo kĩroko, magĩcoka gũthiĩ kanitha makĩhoerwo. Wahu Wakariithi nĩaitire maithori ma gĩkeno, a blessing kũrĩ ke na mwendwa wake DJ Macdee. It was a wonderful wedding, it was a wonderful event, na tukĩmendithĩria all the best in their new union, all the best in their married life.